makenano makiruga iruga mabigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaa na mahinda nĩ igayagwo nĩ Ngai. Rĩrĩa tũrĩkagia nĩguo tũrambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na mĩthenya nĩ ĩgarũranagio. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Poleni sana, ti wendi witũ niĩ nĩngũkinyĩte haha on time. Technical team itũ nĩ gũkoretwo ĩharĩirie wega mũno, ti mahĩtia ma mũndũ, no kwagĩa na internet breakdown thĩinĩ wa itũra rĩrĩa tũrĩ na rĩrĩa tũkoragwo na wa studio, kwagĩa na thĩna wa internet na tuorĩrĩria gwa Safaricom tondũ nĩyo service provider aitũ, gwatuĩka kwĩna fiber cut na uma thĩna very serious. So ũguo no nginya tũngĩetereire na no nginya tũngĩagĩkirĩrĩria. Nĩ tũkugĩte tũtikuma haha tũtakinyĩtie thaa 4:10 na wĩtĩkio nĩguo ũrutaga wĩra. Ngai witũ amũrathime mũno mũno inyuothe o harĩa mũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ tondũ wa concern yanyu. Nĩ twakenio nĩ inyuĩ, nĩ tondũ wa ciũria mũroria, maũndũ maingĩ na mũgakuo mũrigo ũcio mũno na mũgakorwo mũrĩ ũndũ-inĩ ũcio mũno na mũkoneka nĩ mũgwetereire mũno mũno mahoya ma hwaĩ-inĩ, no rĩu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ mahinda na mathaa igayagwo nĩ Ngai, na tondũ service provider itũ no acio, nĩ ndĩretĩkia kwagĩa na gathĩna Ngai nĩ egũtũhe the way out, tondũ mũndũ nĩ agĩkoragwo na backup. Nĩ tũgũkorwo na andũ maigana ũna nĩgetha harĩa fail tũkageria haha fail tũkageria haha, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩra wothe ũrarũgama nĩ ũrĩ challenge, na wĩra wothe ũrakũra nĩ ũrĩ challenge. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue hatĩrĩrĩkĩte, na nĩ gũkũra tũrakũra. Na tũgĩkũraga rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũbatiĩ kũgerera thĩinĩ wamo, nĩ tondũ wa ũira wa rũciũ. Mwathani arogocwo mũno. Ta rĩu ũngĩtarora ũrĩa twambĩrĩirie online tiguo tũrĩ ũmũthĩ. Ona ũguo ona twambĩrĩirie ũhoro wa locally tiguo tũgũkorwo rũciũ na matukũ marĩa mangĩ megũka, na no tũgũthiĩ tũkũrĩte kahora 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 kahora. Na hahĩtanaga handũ ũkagĩa na experience ya handũ hau, ũkona atĩrĩ andũ aya nĩho nengerete indo ciakwa ciothe, mangĩthiĩ mabĩrũ biũ rĩ ingĩka atĩa? Nĩ ũrabatara plan B. Mwathani arogocwo. Na githĩ macio to makinya mega. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No tũreciria na ndĩrona andũ makiũria ciũria mũno, rũgama na magũrũ maku ũrĩa we ũngĩhota, nyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa we ũngĩhota. Na Safaricom ũririkane nĩo matũhete service ĩrĩa tũtũrĩte twĩ nayo na rĩa tũkoretwo na gũtirĩ handũ hatangiumĩra thĩna na gũtirĩ handũ hatangiumĩra ũritũ wa mũthemba o wothe. Na rĩrĩa hagĩire na gathĩna kau nĩ twaranĩirie nao na no mekũgeragia coact mũno,
no mekũgeragia gũtengerania na ũhoro ũcio, tondũ andũ meciragia ithuĩ tũraruci, onao no marakorwo makĩruci no marathiĩ hathara, ũguo matingĩenda onao gũkorwo magĩgĩthiĩ hathara na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa gweterera, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa concern yanyu. Nĩ ndona andũ magĩtũma message nyingĩ mũno, kagũthire atĩa Bishop, kwĩna thĩna, kwĩna ũndũ, kũthire atĩa, ngona nginya ngaiguĩrĩra andũ tha, no ngakena mũno nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai, no kehokerwo nĩ Ngai. Angĩ arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, woi tũtirakuona, signal yakwa nĩ yathũka, Bishop hoerai ngũre signal ĩngĩ, ngamenya na tondũ hota gũcokia message ciothe ũgagĩkira, no kera Ngai mahe thayũ no mahe kũiganĩra, no ũkamenya ti signal ĩyo thũku, na igũire tene ti hĩndĩ cia gwa. Ũguo rĩ, thĩna ũcio ũgĩire ho, Ngai witũ githĩ ndagĩteithia na magĩgerania na ũndũ ũcio mũno nĩgetha ũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa marĩ itũra rĩa Mombasa, arĩa marĩ itũra rĩa Kitale, arĩa marĩ itũra rĩa Eldoret, arĩa marĩ Karatina, na andũ arĩa othe matuĩka concerned marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũra mothe, tondũ ndinona ndũmĩrĩri ĩtanoima handũ twĩragwo nĩ tũrathikĩrĩrio. Ũndũ ũcio nĩguo wamakia, na ũkona andũ nĩ mahoya mũno, andũ nĩ metereire mũno. Ũndũ ũcio wangenia mũno tondũ nĩ message iraingĩra ikahoria thimũ, message ndakaru, no rĩu githĩ message ici itigũgĩkena na andũ nĩ mamakaga mũno. Na andũ a Ngai twagĩrĩirwo nĩ gũikaraga twĩharĩrĩirie, tondũ ũguo nĩguo Mwathani egũka. Na tarĩu korwo uma na program ya kũhonoka hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũngĩathiĩ matu-inĩ ũrĩa andũ mahonokaga na program. Atĩ niĩ rĩ, njeteire mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha honoke. Honoka ihinda rĩu waigua mwĩto waku wakinya, Mwathani arogocwo. Ũguo inyuothe Ngai amũrathime. Nĩ ndona nĩ Rũgũrũ, Moses Kinyanjui, Ngai amũrathime, Margaret Wairimu, Ngai akũrathime, Tabi, God bless you, George Kiarie, Annie Kariuki, Milka Magere, Ngai amũrathime, Annie Rũgũrũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na Milka Gitau, Ngai amũrathime. Ta ikaikũrũka hau kĩanda kũci nĩgetha nyone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe mũrĩ mwena wa YouTube. Taingĩra mwena wa fan page na Theophilus nĩgetha tũmenye, tuone andũ aya Ngai ũrĩa megwetereire, na nĩ mwangenia mũno mũno, nĩ mwĩkĩraga ngoro citũ hinya, na nĩ twakena mũno nĩ Ngai. Agnes Njoroge nĩ ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Keti Wanji nĩ ndakuona, Siku Njoroge nĩ ndakuona, wa Face Muli nĩ ndakuona, Agnes Njoroge, mũndũ ũgwĩtwo Stanley Monye nĩ ndakuona, Stacy Tom nĩ ndakuona, na mũndũ ũgwĩtwo nĩ Modelito nĩ ndakuona. Kaũ mũthĩ nĩ Modelito thamĩire mwena ũcio. Evans Monique nĩ ndakuona, Francis Kinothia, Ngai amũrathime mũno. Ũcio ndinona ũcio Purity, Purity Glacius Wamboi, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mĩrĩ wa Rũĩ, Ngai akũrathime. Lucinyambura, Ngai akũrathime. Winfred Kega, God bless you. Lucinyambura, Evans Monique, Ngai witũ amũrathime. Elizabeth Githĩnji, Ngai amũrathime. Grace Gĩcane, Ngai akũrathime. Na wĩra Mwaũra nĩ endete mũno Grace Gĩcane, your husband. Ũmwĩre rũciũ no nginya ahũre thimũ na nĩgetha tũkĩarĩrĩrie harĩa twatigĩrĩire maũndũ. 1 2 3, Ngai amũrathime. Sam Sotha, Ngai akũrathime. Ũcio nĩ my first cousin, ngeithĩria twana tũu mũno mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Siku Njoroge, Ngai akũrathime. Piles Wacuka, God bless you. Jomaina, Ngai akũrathime. Inyuothe Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ti studio itũ yuma na thĩna, nĩ service provider aitũ magĩire na gathĩna, na gũtirĩ handũ wĩra ũtangĩbĩrĩra. Ũguo nĩ Safaricom magĩire na gathĩna kanini, na nĩ mateng'erania na ũndũ ũcio mũno, tondũ na ithuĩ thimũ tũtikũigaga thĩ, na to ithuĩ gwitũ gũkũ ũrĩte internet kana kuma na ũhoro ũcio wa fiber cut ti kuonerwo. Rĩrĩa tũramwĩra nĩ sabotage nĩ tũmwĩraga, rĩrĩa tũramwĩra nĩ thĩna general nĩ tũmwĩraga, rĩrĩa tũramwĩra nĩ ũndũ internal nĩ tũmwĩraga, no rĩu nĩ thĩna uma kũndũ guothe na gũtirĩ ũndũ tũngĩakĩhota gwĩka. No mathĩna maya mothe no megũkinya mũthia
tondu ni wega gukoragwo na service provider eri kana atatu, no nao nigetha moke ri ari na reitha itu ni mbeca nyingi na tariu internet ntureha mbeca nyingi muno. Maundu macio mothe ni mahuthagira mbeca nyingi muno, no Ngai witu ni mwihokeku tondu wira uyu ni wake na niwe ututumite, niwe ubatie ni ko provide. Na Ngai angikuhuthira urugame mwanya-ini ri tutire mbara, no tutiendaga kwigumira, twendaga guthii na pace itu kahora kahora o tuthii tukurite, tondu njigua gugituika ona gathanji gutiakirwo na muthenya umwe. Gathanji gwitu gutiakirwo na muthenya umwe, ni to nginya tuhuthira marito maria andu mahuthagira. Ona guku Kiambu County gwitu gutiakirwo na muthenya umwe, ni gukuraga. Na tondu ni acoka na mathaa maitu ni mathiru, ngwendaga kumwira rucio twi hamwe kuma thaa 10 nginya thinacara, na no tukanyitanira na ndungata ya Ngai Reverend Lecho kuma thinacara nginya thaa 4, na programs itu no iguthii na mbere wega, na no tuguthii tucenjetie kahora kwina maundu tugucenjia, kuri maundu tuguthondeka uria roho wa Ngai egututeithia, na ndiretekia maundu mothe ni meguka wega kwa hinya wa Mwathani. Na Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ngwenda wo tuhoe, ni tutanahoya ri rekei tuthome kiugo kimwe kia Ngai kiria kiragwo ni gituragia mundu muoyo, na ni kiugo ngwiciritie muno uhoro wakio, na nigetha Ngai witu aturirikane tu na atuike wega. Ni ngwiciritie uhoro wa kiugo giki gi thiini wa Thaburi 118. Ngwiciria ni mwakinya hau. Thimo 118 kamurani ka 15. Hema-ini cia aria athingu ni mugambo wa ruhiu kuri, ona wa gukungwira uhonokio. Hema-ini cia aria athingu ni mugambo wa ruhiu kuri, ona wa gukungwira uhonokio. Mwathani erogocwo. Mbie koiga atiriri ati guoko kwa urio kwa Jehova gwikaga maundu ma uhoti. Guoko kwa urio kwa Jehova gwikaga maundu ma uhoti. Kiugo giki ni tuthomete na tugakiona thiini wa ibuku ria Thimo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe. Ni kwaritio uhoro wa guoko kwa urio kwa Jehova wira uria kurutaga. Ni kwaritio uhoro wa guoko kwa motho kwa Jehova wira uria kurutaga. Mwathani arogocwo. Na ni ndimuthomeire maandiko macio thiini wa ibuku ria Thimo. No umuthi ndenda kwaria uhoro wa guoko kwa urio kwa Jehova kuria gwikaga maundu ma uhoti. Guoko-ini kwa urio kwa Ngai nikuo kurwaga mbara na gugatorania. Guoko-ini kwa urio kwa Ngai nikuo muthinjiri munene wa athinjiri aikarite, na kumaga mathaithana, kumaga uhotani munene, na kumaga utorania munene. Uguo guoko kuria kuhuthikaga kwa Ngai guturuirira mbara ni guoko-ini kuria Jesu Kristo Muriu aikarite. Tondu oima guku thi athire agiikara thi giti-ini gia uthingu, giti-ini gia utheru, guoko-ini kwa urio kwa Jehova Jire. Uguo riria wi mbara-ini na riria wi moritu-ini, tigaga gwiciragia o maundu moru maiki. Koragwo ukimenya atiriri no ukorwo wi mbara-ini ya urutani, na no ukorwo wi mbara-ini Ngai akihuthira guoko gwake kwa urio nigetha kwambatirie rebu iria ingi. Tau tutireciritie uhoro wa indo ta Liquid Telecom, tutireciritie uhoro wa service provider angi, no tondu wa mbara ino yoka ri, na yoka na guoko kwa uhotani ri, meciria magoka. Tukera Ngai atiriri, Mwathani ni tukwenda andu makirite eri atatu service provider, na andu aya mari service provider ri marabatarania mbeca nyingi. Heana indo icio. Ucio ndarikia tondu guoko kwa urio kwa Ngai no gugutwarire fo iria arenda gugutwara, na to nginya ugererio njira nyoroku ta metha ino, no nginya ugererio ruo-ini, no ugererio mathina-ini, no guoko guku ni kuhotanaga. Mwathani arogocwo. Tutingiruma Safaricom,
tutingiruma service provider arĩa angĩ thĩna gũtirĩ kũndũ ũtonekaga na gũtirĩ kambuni ĩtangĩrũgama nĩ tondũ wa ũndũ fulani na tondũ nĩ mateng'erania na ũndũ ũyũ guoko kwa Ngai nĩ kuonekana rĩ na ithuĩ tũtigĩkũre twĩcirie atĩrĩrĩ nĩ tuohĩga ona nĩ mabĩraga aya magakorwo meyoni githĩ nduonaga nĩ gũthiaga ũguo githĩ ona raini itikoragwo cigĩrĩ cia thimũ mũgendi wa gatatũ Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gweterera guoko kwa Jehova gwĩkaga maũndũ mohoti kũhotane igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ igua wĩna thayũ na ũigue ũiganĩire na ndũkae kũrumana ndũkae kwaria ũru gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai tareke ngwĩre ũndũ ũmwe waya gũkorwo kuma na setup cia ndaimono cigũcetetwo wega mũno na ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa setup cia ndaimono kwaya gũkorwo kuma na mũbango uma kuo rĩera-inĩ rĩrĩ Ngai amenya tondũ andũ aya akwa matiĩiguĩte na matiremenya na matiretaũkwo gũkũgĩa na fiber cut ĩkagĩa mũkanegena no Ngai angĩkũguũrĩria ũndũ ũrĩa kwehereirie Ngai angĩkũguũrĩria mbara iria kũrũĩrĩire nĩ kũnyiha ũngĩnyiha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩkĩo tũikaraga twetereire Ngai tũtiũkagĩrĩria itĩ ici nginya mathaa maitũ mathire ũkoragwo arĩ wĩra mũritũ ndũraria ndũraigua rwĩmbo ndũreka atĩa nginya mathaa mathire nĩgetha ndũkae kũgũa kĩgeranio kĩa Ngai tondũ Ngai mũgũikarĩria wa gĩtĩ gĩkĩ gwathũkana ndakwĩrĩte ũkĩrĩrie ndakwĩrĩte nĩ aremetwo nĩ ũikarĩre haha gĩtigo kĩgũikarĩrwo nĩ Saitani he mũini wa rwĩmbo atĩ wainire atĩ ainĩte atĩ Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ Saitani ndarĩ handũ atageraga atĩ agĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũhunjia gĩkĩ gĩakwa ndangĩikarĩra na ndangĩona kanya ona mathaa macio matathirĩte ma thaa 4 ndingĩũkĩrĩria ndingĩtĩkĩra tondũ for one gĩtĩ gĩkĩ ndihetwo tũikarĩre na mũndũ ũngĩ nĩ tũikarĩre nawe tuhunjie kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo mathaa mangĩathira makinye thaa 4 na ndagĩka 15 no ũguo ingĩokĩra njĩra mwathani niĩ ndaikarĩra nĩ ndaruta wĩra wakwa gĩtĩ kĩrĩa wanyonirie njikarĩre rĩ ndinagĩũkĩrĩria nginya mathaa mathira niĩ nĩ ngũcokia report kũrĩ ũrĩa ũnyandĩkĩte na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra ndĩmwĩre nĩ ndarĩkia na andũ aku gũtirĩ ũndũ maigua tondũ nareka maigue niĩ ti niĩ ngiririe maigue thauti yakwa yuma njega nĩ ngũharĩrĩirie kiugo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wa Ngai wĩra ũyũ tũũrutaga na faith na tũũrutaga na gwĩtĩkia kũnene ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega rekei tũhoe njarie tuo kĩrathimo igũrũ rĩanyu nĩgetha tuonane rũciinĩ thaa 10 nginya thinacara nĩ thengiũ mwathani nĩ tondũ wa ũhotani waku werire Saitani kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo reke tũtũre muoyo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩ twamenya guoko gwaku wĩra ũrĩa kũrutaga nĩ kũhotanĩte na nĩ kwahotana twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ndĩmatigithũkanĩtie na ũhoi wothe wa mĩhianano tũgatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ tacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai mũtungatwo nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twĩ guoko-inĩ kwa Ngai riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu ũgitĩri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki roho wa ũũgĩ tũharũrũkĩria rĩguo no tũhe roho wa gũkirĩrĩria na gweterera o nginya rĩrĩa ithirĩro rĩa mahinda rĩgũkinya twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen
amen, amen. Tuheo rwimbo rwa kuma mutikahumbo kanua na ihaki, irai andu othe Jehova ni mwaki, kwi internet kana gutari Jehova ni mwaki, na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu mega. Turuine tuona twarikia kuruina niguo tukunyita raini ya kuma, na Ngai amurathime na mwike wega, na nitumwendete muno ni tondu wa Mwathani. God bless you. Mwaki ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba